ya mahĩndĩ. Toro bisa ni ndona ni oka ugo ni mucoro muma naguo sawa atiri ho wenda wita motu ndi ndateithika mutu ucio tuite thamara ringi ungithio githamara wina manoti kenguhagiriria kiria nokonywa tatu mara sawa one akira muringiti menye ni gwatuka akora he mundu kwaga muringiti wake ni twamenya no athie naguo kenda kuga ijera ijera tuika atia ngo kana riganira ene muri andwega mona mokurino ndi ndagwereria andu mamboe kumuriega mona mwitu wa Nyahururu asa gwito ni Murang'a gatani ni wale wa Nyahururu enda kwira ni wetu setigana kenya aliyohika muri andwega i kio makeria ona mothi macio manyire ndona by the way muri andwega ni ko mari twaje sawa kwa kumari kaide tukamora ngakure mwitu maragwa popo wakinya kuu no maraihu kendia kuhudira kiria maugaga maraihu manna ni 10 ni Ken is my friend ande mwira bende turatu tudagurire gwake na uririkana Ken tukithira narua na tutwarete tuharukite maraweyo na maita bote ingitara wega kahora Ken ni murata wakwa andu igana ona 1 2 3 matingia ukorwo ni manjui tondu kuhire ndatuire haha thika wahoguo andu igana ona matingia kumenya na Ken ndathire kuhituka akimenya nore wanyona handu mbere yo ndirario horo wa haha nore wanyona handu mbere yo tigana hau kunyonete kwana atia atego kinga unarinde makiragia ko mahora ni prefect ndio muno kwa ndikona no isimeka bas atwalirote ni morata guoria tuiga wika ati ureko ucio na kama wewe si pesa mimi huwezi nipea ndio hiyo Mwiki kugia tia ndakwira ndukara siwezi kosa kukura choma na niko na rombe ati just jaripa nyumba hiyo akapa mwana yeye buzaini na landlord ene wekeri ni murata wakwa aregere majoe zitako Monique Mariam kayetu ba TikTok ni by the way ninye ndamugithi na tivire na by the way kana na thena ta wewe ndio waigwa kwa mathieta studio ndio gathie nega tia kuina rupo ni mareke ngwire for real Niguina kwa hiyo leo rogo kuna menya ni mufea Luka Maken tamaki ekagwera ni mandiko ndimathomaga no menye ni ari kirabu no igwa gwita winage gwake kirabu ucio akire wira ni wira oguo wono ira wira oguo atirire muci wandi mutuine watie mani kana kura kungi uguthie nduka-ini uge nda mutu ucio urio pesa ya waruta kuri worio asa ona muhunjia ndari ajurikana ndaire ngiruta kiria
Anyway, ni ndikaire tu wekene. Ukiona ndina stress. Umenya muthuri ni araire agiguota. Tigana muthuri. Tigana muthuri. Etomo yo na wa muruga. Oh, it's not even it is the jump. Dagia no mukamenya andũ a TikTok. Dagia no weka atia? Ndĩmamenyithagio gwakia. Rĩu ndĩmera ndĩrakũhe. Mũratiganire. Andũ ajinĩra. Ndĩcingo no ndĩraugire ndige. Is the MBA married but available? No. Nĩ ndĩ mũrungu wĩkeneri by the way MC. MC ndakona kũu ũkĩhiũka kũu kĩrĩa. Mũtũrĩre mũkue wakwa nĩ wora. Wakwa nĩ wora na rĩu ũrĩa witũ wa kama wewe si nini? Kama wewe si pesa. Mungu no gũtwarika. Mimi huwezi nipea. Na nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ MC. Niĩ nĩ ngũkĩte. Nĩ ngũkĩte. Niĩ na nyũmba yakwa yothe. Watu wa kũhũrwo mũhũranĩrio nao. Niĩ njĩtagwo moni. Amwere ndĩmbacara. Ciana ciakwa ciĩ magũrũ. Gĩhumio numagio nacio. We ndĩna kamwe. Ndũrĩ nyangei. You are not the cockroach. I'm not. No arĩa mũnyaka tũkwaragia gĩthũngũ haha he mũndũ catch. It is the catch. Tũkwaragia gĩthũngũ. Catch uma gũkũ. Ona rĩu no kacha. Tũkwaragia gĩthũngũ. Ndĩramarĩire school fees. Twaga kũrĩa no njikaragie niĩ mwarimũ wa gĩthũkũma na nyinũke itarĩ onaki. Kadĩ mũkĩgu. Kada akĩgire. See your life now. See your life is the now. See your life now. Rĩu niĩ nĩ ngũkĩte. Oka atĩa? Nĩkĩo nguona magũrũ. No ndingĩgĩũka ũguo tondũ ningĩ ya mũndũ mwerĩ. Ĩthiage okwa gabĩa. Okwa gabĩa. Kĩo gĩkĩrĩa na mena ũtũmĩrwo na ũrĩe. Wage gũthiĩ. Ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo okwa gabĩa. No bĩa ĩngĩkorwo ĩho. No athiĩ. Rĩu no mũthiĩ. Ndingĩthiĩ. Ona no ũthiĩ. Nĩ ngũkĩte kwarĩria Ken. Ndingĩagĩrwo gũkuĩte tondũ reke ngwĩre niĩ nĩ thũire maheni. MC ũngĩenda tũhĩtanie nawe ndũgatinde ũgĩethera gĩtũmi. Henia. Henia. Aya no heneke koguo rĩu no. Henia ũcoke ũthake na kĩndũ gĩtagwo mbeca. Abotige kwanja haroka wega rĩu nona. No cio wĩna kĩũria. Na arĩhwo. Nĩ ũria atanariganĩrwo. Haya ũria. Mĩaka. Mĩaka ndĩnayo kũtaigua kĩhĩngĩ ũrirwo mbere ya ithe. No rĩu ũrĩa tiwe weta kĩhĩ. Nĩ mũgĩkũyũ waugire. Nĩndona wega gũgĩtheria ndũgagĩthiĩ ũkĩhũraga na hau bara. No hinya. Rĩu mũndũ akũri atĩ ugire ndĩ ũnjĩtire kĩo. Is the call cure? Was the calling cure? Tigana ũcio. Stella nĩwe woria kĩũria kĩu. Ũcio aroria mĩaka. Auga nĩwe. Okĩte Nairobi rĩ ũcio. Aroria nĩ nakũ kũu. Aya, Monique rekereria nĩgetha tũige ndagĩka cia andũ me haha na tuige cia mũhunjia tige kĩrathimo. Nĩguo mũhunjia ũcio nĩ ndĩmũiguaga kwĩrĩ ndamũigua ndĩ toro. Ũyũ nĩ mũhunjia witũ atũrathimithagia mũno. Nĩkĩo gwa kwĩrĩ ndarĩ gũkũ rĩu niĩ kĩhunjio gĩake rĩ. Ndacũthagĩria ndĩ ndirica-inĩ. Nĩ anjĩraga no wanegena mũno kwanja rĩrĩa arahunjia ndeto icio. Tiga harĩa ciake ndiaragia ĩ. 011 ukakarani wakwa wagakura ndina PA wakwa wagakura rega gũka andĩka 011 945 na beo miuire ta maita 40 na ndũrĩ rwanyi 878. Niĩ ndingĩhota kũnyita microphone na nyite namba. Niĩ ndingĩtuĩka ciro hano aria ma. Ũngĩkĩra nginya pini 04 Nato mahembe so gitu basi ongerera kĩrĩa no tingi no tini kugatire kĩndũ ongerera kĩngĩ iria rĩ ng'ombe nĩ regire narĩo ĩni atĩrĩrĩ DJ epo tucamithie rĩngĩ hanini hau ũgũkĩire tũrekane ajamithie rĩpo DJ ta tuconie kanini abatia ona ajikere boro modero wendete mũno gũkũ nĩ niĩ mũthamaki tiwe nĩ baba abatabosa milie acoke atwĩre ũrĩa arenda abaũirie nĩ ũine tarĩ nĩ ũrera i kũrĩ ũndũ ũngĩina njuge ona rĩu rũngĩrĩ nĩ tweri cukũ tambatia
DJ kafongia tukire MC kainage wana toire. Gikuyu Flavor Media na ikoragwo andanyarari ya Murang'a ni nie gwitu ni Murang'a na nitokagia ngatho ni nyothe muthia na mbere na guturumirira gukorwo mukirora mohoro na content ciothe iria turakorwo tugigikira. Koguo no nyende wewe yahana tarige ndonire rugano rwa Ken uthie hau YouTube search nyarari ya Murang'a kana Gikuyu Flavor Media na ni gukorwo ugicemania na rugano ruu rwa Ken na ni rugano rwa motivate andu aingi tondu na ni ndonaga andu makiuga mwanake ucio ni agereire no Ngai ni athiete na mbere na gukorwo akimuonekanira na ona tukiona mwanake uyu ha DJ Triple nake ni mundu Ngai amugereirie thabari nene na athi na mbere na kumuonekanira na koguo giki ni kiama kia Ngai thitigo andu kuona mundu athiete nginya India Ngai amuonekanire na gacoka na riu sawa no ndawaranyo ithikitikia makia Ngai na koguo ni wega ithua ria othe twi guku tugacokagiria Ngai ngatho ni ugima wa mwiri terego kirathi ugima wa mwiri ni kirathimo na we riria uraigwa nduraturwo ni mutwe nduraturwo ni nda hatire handu haragutura kenagira Ngai no kamucokagiria Ngai ngatho muno muno makiria ni tondu hena andu makoragwo thibitari hena andu mageragira maruo maingi nowe wi mugima koguo ni wega tucokagirie Ngai ngatho riria tutari na thina wa meri. Nigetha uhoro coke wega nyarari chapa kitu. Alright. Chapa irare. Chapa irare. Chapa irare. Aya, indo ni cokagio ciothe. DJ balance hiyo ipo vizuri, haitoki vizuri. Kaguru kena imege koyo aire titake na muna nikyo jukira peleke madire dikarare. Eya na shodo cia baswa na igedi na tuone doa iruna keno ushikate ragira kere. Aya neshero de okaka ineta oga inikora kera ya kona na dole dio kaino kia wakuru. Wekai weki mara moto ana tageka. Wekai woni korea moto ana tagiona. Tadodore dokore mara meria meaka kona lela
we Ngai mwiki mari mundu yale atangika ati oyaga ngiona mathina unyumbire muka wakwa ai